Mũici ũrĩ hunyũ erirwo arindagĩra ũrĩ maguta. Nake ũrĩa ũtarĩ mũnyite akĩrwo nĩ mũrĩa gake, na aya marĩ na maguta nĩo magagĩtie aciari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Murang'a. Mwambĩrĩrio nĩ aciari arĩa marĩ na ciana mathukuru-inĩ ma cekondarĩ makĩenderio guoya wa mũrimũ kana gĩkuũ kĩa mwana na kũũrio matũme mbeca thimũ-inĩ nayo nayo. Peter Gatawa agĩkora gĩturenge-inĩ gĩa tũrĩa nĩme tũtũ hĩndĩ ĩrĩa endeirio guoya na njĩra ya thimũ atĩ mũrũwe nĩ aunĩkĩte kũgũrũ o maita merĩ na nĩ abataraga gũthĩnjwo atananina ndagĩka 10 kwaga ũguo atinio kũgũrũ. Agĩcoka akĩnjĩra nĩ hakwendeka cuma yendekana ya 30,000, na niĩ ngĩkĩmũria rĩu mwarimũ rĩ, na mĩcemanio-inĩ mũtwĩraga mwana akinya nĩ thĩna ta ũcio wa kũrwara mũkwamba mũmũtungate mũcoke mwĩre mũciari rĩ, kaĩ gwakinya atĩa? Na thutha wa kũhĩtania nginya na mũtumia wake igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, Gatawa agĩkora agĩcũnga mũhera thukuru-inĩ wa imwana wa Jiris amu nĩ akoretwo arũrĩtie mata kũrĩ mwarimũ. Ngĩmenya ndagakuoya nĩ makũingata mwana, ngĩoya ngĩmũria mwarimũ nĩ atĩa, akĩnjĩra ũhoro ũcio wanyu na andũ acio marĩ nja wa thukuru mũtikarehere thukuru, mwana arĩ safe athiĩ kĩrathi rĩu. Rĩu rĩ o hau ngĩnengerwo thimũ ngĩmũria Ezekiel wĩ thukuru? Ĩĩ. Wĩna handũ horu? Akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndĩ sawa. Christine Wambui nĩ mwendia wa matunda taũni-inĩ ya Murang'a na aratarĩria ũrĩa erĩga gũtha ndambu eroreirwo nĩ ehĩtũkĩri thutha wa kũhũrĩrwo thimũ na akerwo mũrũwe nĩ akuĩra thukuru wa St Paul Kiambugi na endekanaga atũme mbeca. Ngĩrigwo mwana mũgũthe nĩ thitima kĩongo no akorwo e muoyo, 10,000 nĩ ciake, 10,000 reke ndware thukuru arĩ guo. Niĩ ngĩteng'era nginya thukuru, nĩ kũmaka ndamakire tondũ ona deputy anjĩrire mwana ndikamwĩre ũndũ ta ũcio. Ona notice thimũ yaku harĩa ĩrĩ, kana ona kĩbeti akorwo nĩ ta rĩu kĩbanda-inĩ kĩa mũtumia ona kĩbeti, nĩ mũkwaria nake, ũguo mwarĩtie nake akoya thimũ na akahota kũmĩki kuma agathiĩ, ũgĩcoka kũ realize nĩ akũire thimũ. Nao andũ akũrũ matirerica mũtego wa ekinaĩ aya amu maracemwo makiuma bengi kũgĩra mbia cia akũrũ makahĩngĩcwo na kũiywo ũna marĩ na mũtirima. Magaikara hau nja makamataima, magakorwo makĩmera atĩ nĩmakwenda kũmahoera mbeca ciao, na magakorwo makĩoya mbeca ciao na gũcoka kũmacenjereria na mbeca citarĩ ho kana mbeca kana noti iria ngũrũ. Tũrĩa nĩme tũtũ tũraingĩra matuka-inĩ ma andũ metuĩte marenda kũgũra kĩndũ ta iratũ, no marĩkia kũingĩra nduka-inĩ makambia kũhũgia kĩrĩa mũndũ ekũiya, na marĩkia kũiya magecekehia ta uthi na gũtiga hũri biacara aya na maithori. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.